muko na macho lakini hamuoni. Finally, Reverend Ben ni atheria ndeto ciĩgiĩ atĩ nĩ aingĩrĩte gĩkundi gĩa Freemason, ndeto irakorirwo igĩtambio gũkũ nenda-inĩ o rĩrĩ makĩrĩ na wanja nyarari marakoretwo makĩoha thabarĩ na gũthiĩ kũrĩa UK. Na hii second chance Bishop Ben anaambiwa amepewa ni gani? Kuna mtu niliona ni kama amepost picha na watu na uniform ya Secret Society. Kĩengei agĩtetera thabarĩ ĩyo ya UK mũtambo-inĩ wake wa Facebook augĩte harĩ na itũmi iratũmĩte akorwo agĩthiĩ kũu, na akauga gĩtũmi kĩa mbere arendaga slot for young needy congrats kanitha-inĩ wake wa JCM. Oro akauga nĩ arathiĩte kũu nĩguo ethe scholarship and also empowerment of the compassionate gospel through charity. Akauga also Kenyan commodities door to the city of Coventry, creating a business door for our community. Na nĩ itũmi iria Bishop Ben arakorirwo heana ciĩgiĩ we gũkorwo agĩthiĩ kũrĩa UK, na ndeto ici ciũkĩte thutha wa mĩario wa Nyarari arakoretwo akĩaria akiuga atĩ is a second chance kũrĩ Bishop Ben na ndagĩrĩire ku waste second chance ĩno. Amesema ati Bishop Ben akitoka kwa God tena atamua, ati atamua. Ni nani huyu anasema hivyo? Na hii second chance Bishop Ben anaambiwa amepewa ni gani?